Karibu sana Reverend Esther Kafiro. Asanti sana. Ngai ni mwega. Hede ciothe. Na hede ciothe. Ngai ni mwega. Ni tukenaga muno hede iria nduka tatanyo twaciita tigoka. Muthenya wa Sunday ni njo niguo mukoragwo mwibise muno muno na kigongona. No ni muonaga ihinda ria ndaika nini mugoka mukenyorira andu mugate thini wa Kameme TV. Kanitho korogo wi munene muno wiroragiro ni andu makiri na makiri. Ndaika ici okwaria andu ni maciyetereire. Amen. Karibu. Asanti sana Martin wa Janet. Yes. Na Kameme Fraternity, jumende thegio. Yes. Jetago mutungateri Esther Kafiro. Na Jesu ne mwathani theini wakwa. Na gacokia gatho ni gwitikirika tondu guku nikuo gwitikirika. Gukorwo ngikwariria we mwiroreri na nindakugeithia o hari ori gwitikira guikara hau tutwarane hamwe na Ngai witu ni akumurathima. Na ne guthoma kigo kia Ngai. Na nejoe Ngai witu ni agukwariria ni kiugo wanaigua ndenda kwaria uhoro wa Jesu Kristo shugwaragia na maundu mariakire na nejoe Ngai witu ni agukurathima na ndacokia ngatho muno makiria turathoma thini wa Luka 5 na ndumiriri yo muthe kigo kiroiga tiriri Baba tuonie haria tugutahirira Bwana apewe sifa Baba tuonie haria tugutahirira turathoma thini wa Luka 5 Na gukinya atiri hede mweriria kirende kya muhatikaga gikeigwa uhoro wa Ngai ri Jesu akorirwo arugamite rutereine rwairia ria ga Nazareti na kyakiona marikafu igire sikaire rutereine rwa iria riu no atahi acio ngoyo nimoimite marikafu ine na marikafu ine na niguthambia mathambagia Gara siao sia digi mwathani agocho muno ona muthe ona gwo Jesu aracera cera oto gware goko thia gicera cera agethimwe na ine iria ine agethi agikora andu meku merutera ine ruru iria agikora re ma tegaga thamaki utuku wothe na hedo masitaga ngacio nguyu na kyagetonya marikafu ine imwe yari ya Simon Praise the name of the Lord. Yari horo wa gwitikirika ndirenda kuga atia. Merikebu ciari nyinge no ya Simon ne yetikirikire. Bwana apewe sifa. Maida Maria Jesu aracera cera guku ri. Marikafu ne nyinge, andu ni aingi, sesheni ne nyinge, no ni kuri gwitikirika. Toro muthi jitikirikete gukoro ndi guku gwa Kameme. Bwana apewe sifa. Ona yo muthi uretikirika ri hari ari. Hari ori ya Simon egetikirika. Na kaya Jesu akimwira atiriri. Okay, Simon, okay. Akimuthaitha ametware hanini. Ni kuri na gwathika. Hallelujah. Jesu agethaitha Simon, ametwara tware hanini. Yumero tereine. Bwana apewe sifa. Agicoka agiikara the akiruta kirende uhoro ari marikabu-ini. Togoro umuthi ndi marikabu-ini no yo umuthi ya guku Kameme. Guku ni gwitikirika kunene muno. Na atiga kwaria. Akira Simon yatire tatwara marikafu haria hariku praise the name of the Lord amen guthithomete jokeru thinde mitaririe muikurukie gara cianyu cia digiria ine mutahe cio nguyu hare ithano kiga nake Simon akimucokeria akimwira atire otora na ithu twathagwo ne Ngai no twina tukamba kuragia ciuria kana tugakorwo na iremithia akimwira atire munene witu ni turutete wira wa hinya otuko wothe na rutina gwatia kindu onaki onaki no riri ni undu wa kiugo kiu giaku ni ngoikurukia gara iria cia digi Praise the name of the Lord. Amen. Ate ni undu wa kiugo kiu giaku ri. Taru kiugo kiria ndenda kwaria muthenya wa muthi ri. Kana ni mukaranetie na Ngai ni undu wa undu uria kwirite wike ri. Kana ni urarite utuku mugima ugitega thamaki kana ugikora wothe ugwikaga. Ni undu ri kindu gwatetie ri. Ni undu wa kiugo giki ngwario muthi ri. Ni kuri na uhotani. Bwana apewe sifa. Nake Jesu ka ngoro ine yakwa miringari ngari. Kana gwathari ni uri na undu wa gwathika thiini waku. Andu ingi ni aria maritumi nyingi. Muno ukero wikio nawe ugacokio ukero batie gutuhirira hare nawe ukera Ngai uyu topikio muthi ira Ngai akuonie hari ugutahirira Bwana apewe sifa Simon amwire ati ni undu wa kiugo giaku ri ni ngwikurukia haria na ni nguthi hari uranjira Bwana apewe sifa
Nene daga gũthoma kiugo na ngarehe mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra. No ũtũre wĩkaga ũndũ no ndũrĩ umithio wĩkaga. Tondũ ndũrĩ warĩrio kiugo gĩa gũkuonia nĩho batiĩ gũtahĩrĩria. Bwana apewe sifa. Ndũrĩ wa direct ũgatirĩ kiugo gĩgũtwaraga ũndũ-inĩ ũrĩa wĩkaga. Nĩkĩo ũtũrĩte kũndũ kũmũ. Nĩkĩo ũtũrĩte ũtahaga maĩ na gĩcungi. Nĩkĩo ũtũrĩte na gĩkabu kiumanu kĩna marima. Hingo ciothe wataha maĩ no gũitĩka maitĩkaga. No nĩ tondũ wa kiugo kĩa ũmũthĩ rĩ. Kenyitano gikire theini wakure ati wa mbere ni gwathikira Jesu Kristo tondu ari guku no aracera cera na wa mwathikira kiugo kiria gukwira ri ukinyite kirute wira theini waku praise the name of the Lord ye ministry ni ria ngoragwo ni ya giving tondu ndoraga ciana cia ndigwa kuria kamuru bwana apewe sifa na riria ngorora ciana icio cia ndigwa ri andu na ni mamakaga ni tondu mwana uigwa ni njeraga mundu angikorwo ni wendi wa ngai ri ciringi yaku no itikireke guku no koro ngai ndekũmĩenda rĩ tũtingĩbũci ngai amĩtĩkĩre bwana apewe sifa nĩ tondũ nĩ nyendaga mũndũ nĩ ũharĩa gũtahĩrĩra bwana acibiwe no ũtũre ũheanaga indo ciaku no ũheaga andũ arĩa matagĩrĩire no ũtũre wĩ mũtugi mũno no ũtugaga andũ arĩa matagĩrĩire bwana asifiwe harĩ ũndũ njaragia ngoiga atĩrĩrĩ o tũgwe amerirwo mũriũ kũrĩa megũtahĩrĩra rĩ na nĩ njĩraga ngai ngai onia andũ njaga ciaku kũrĩa cirĩ praise the name of the Lord nĩ kũrĩ njaga cia ngai mwĩrori na no korwo ndũrĩ waigua no nĩ ngũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ njaga ya mũndũ erute nguo athi akĩonekaga arĩ njaga ũcio rĩu nake nĩ ta mũndũ aigĩte kĩronda haha taũni andũ moke makĩonaga kĩronda kĩu ona ũngĩmũtwara Kenyatta no arĩ ũra tondũ arĩagĩra kĩronda gĩkĩ ũguo egũcoka street-inĩ na igakĩronda kĩrĩa harĩa kĩanĩke Praise the name of the Lord. Wena ni ũndũ wa gwĩtigĩra ũthiaga na magana matano wĩkĩtie ũrorete na gũkũ. Ndenda gũkwĩra ũtahagĩrĩra rami igũrũ. Bwana apewe sifa. Ĩra ngai akũhingũre maitho ma kĩroho akuonie nĩkũ ũbatiĩ gũtahĩrĩra. Nĩha. Aya marathita mĩnyongoro atĩ nĩ disabled rĩ. Hwaĩ-inĩ akĩribaribaga gokĩra kĩrabu akĩnyua rĩ. Wena ona tũtahĩrĩire harĩa hagĩrĩire. Praise the name of the Lord. No ũtũre wĩkĩte maũndũ mega. No o ũrĩa ũrameka noguo ũromĩra. O ũrĩa ũrameka noguo ũrarĩa ruo. Tondũ mbegũ ciaku ũhandaga barabara-inĩ. Ndũrĩ wacemania na njaga ya Ngai. Ũmĩhumbe. Ndũrĩ wacemania na njaga ya Ngai. Ũmĩcugurikĩre. Praise the name of the Lord. Amen. Nie ne nyendete kuheana na no nyendete kuheo tondu ndingirora ciana iria ndinyiki no nie ndingikwira umateithie no ne njeraga ngai watumira ari urenda ari urenda kuonia githima ni giaku matahirire ri acio ni ogutumira bwana apewe sifa tondu maita maingire ngiona itanaja kurora ciana cia ndigwa ri ni ndahandite kuria gutari kuo no riria ndonirio githima kia ngai kiria ndihandaga ngiambia kuhandaga wira-ini wa ngai umuthi uni nyonete umithio mwiroreri ndeke ngwire njaga cia ngai njaga ya ngai ni mutumia wa ndigwa Ndorona mutumia wa ndigwa iyo ni njaga ya Ngai ikoragwo ikarĩte hau. Ndĩrĩa hinyĩrĩirio agatunywo indo ciake iyo ni njaga ya Ngai. Kũngĩoneka wakiri ũngĩroga maithenya-inĩ ateithĩrĩrie mutumia ũcio wa ndigwa ahumbĩra njaga ya Ngai. Na wahumbĩra njaga ya Ngai reke ngwĩre kana kwĩna riũa no ũrĩgetha tondũ wahumbĩra njaga ĩrĩa yagĩrĩire. Iyo ni njaga ĩmwe ya Ngai. Na rĩ nginya maandĩko-inĩ ĩgetwo the true religion. Njaga ya Ngai. Ngai angĩkuonia gataherere he mutumia wa ndigwa no arare utuko mugima gikuhoera akomete na nda ni tondu ni agia na wakiri wa mutetero ria watumwo ni ngai iyo itagwo njaga ya ngai haleluya njaga ingi ya ngai ni ya mwana wa ndigwa ungigakora mwana wa ndigwa githumbuka ungigakora mwana wa ndigwa kiria ruo ungigakora mwana wa ndigwa hinyiririkite ucoke muhuko thie nduko mugurire nguo muhumbe umuhe nginya gia kuria iyo ni njaga ya ngai ugakorwo kiguti haleluya Praise the name of the Lord. Na njaga icio rĩrĩa wasi njaga cia Ngai nĩ cikwaragĩrĩria. Ihana kĩgongona. Kĩkũrĩ kĩgongona kĩa mũtumia wa ndigwa. Na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mwana wa ndigwa. Na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa mũndũ ũhinyĩrĩrĩkĩte mũno. Aroya ũguo kwa kĩũria no ngĩndirikana. Nake Ngai arĩ igũrũ arakira akoria no kũhumbĩra njaga ĩno yakwa. Ngai arokuonia kũrĩa ũgũtahĩrĩra. Praise the name of the Lord. Nĩ harĩ handũ ũngĩtahĩrĩra mũtũrĩre waku ũgarũrũke.
kwenda dato miro gata herere kwa du gata mwa ya gaina ni reverend na maida mara dato maguwa mati ni ginya gari maguta yona nagia tawa na dato maguwa dha idato shio tuko giuri ya gai mwadhe ni agi koronewe waduma na gariro na ni aginya dere na maguta na dadi ginya gashari eneko mwadhe ni tuwara na nani gekira hili yo gari gevye gemukora gekora ni araruga mirio wera gekora arare ya ruo gekora oi mawura mutu agi ma akorwe na igana mutu do na igana mare kamushere karaji jaga ya gai tugateo ya gai reke guire rere dathire na irio ajuririe atiriri mtumishi ware hairo ici tuthi tukaheane to ndio ni heanaga ngimwira acha ici ni ciaku aturirie maru akirerera gai dagika tathate na tuguthio mathio maga areraga na kigi Maida mario kiriria joriria terere. Ndure nenderenda gukurathima. Na gukurathima kuria gukurathima ndure warathimo. Ni tondu ngai ni akuonia njaga yake. Ai ngurire shati matini haha kifungoini. Haha mukonyo koragwo. Agitwira mate hau mukonyoini. Aha. Kai. Weekend yo maundu maria mafuatire. Jesus. Dajiria kurerera ngiraga ngai. Donyonie njaga ciaku mwathani. Amen. Praise the name of the Lord. Donyonagie njaga ciaku ngai. Tondu gwacia na gwakoretwo kurira afu nginya gikabati gikagwa. Gikamitoreria mutumia urutaga wira kou thi. Ngira ngai korofu ro ino mwathani yuma njaga. Mutumia ndangi agwirwo ni kabati ino. Na ariragira hau thi. Ngicoka ngira ngai korwo yuma ni mwana uma hau ri. Mama tungioya mwana ucio athirite. Iyo weekend ndekire giko kiu. Nogwo ndahurirwo thimu tukirwo. Ekani quotation ya tairo. Cia kugwa ciana agacoka gika nginya prasta guothe gugithakara na gukiagira ni tondu ni donetio njaga ya ngai njaga ya ngai ni kwaragiriria na njaga ya ngai ni riumithio na njaga ya ngai ni kuhanda mugunda ni uria munoru njaga ya ngai njaga ya ngai ni kuhanda mugunda ni uria munoru ni njeraga mundu na ngiuka kuria Emmanuel angikorwo ngai ndegukwaririo hande guku amen Niende ne gwetekera uria ngai arenda. No angikorwo ngai ni egugwathari tutire na problem. Ogo ithe mati ndona tukirutaga wira ucio wa ngai. Tweraga ngai no we ungimareria na no we ungimera. Ni tondu we wina hi. Thank you kigo kiega. Oh yes. Kigo kia dagika nini. Kigo kina hinya ati mwathani tuone hatu gutheremera. Amen. Na njaga ya ngai tucimenye. Amen. Lewalizo ni hiyo munu yo. Amen. Njaga ya gai. Njaga ya gai. Wenu liwa semani na njaga ya gai yuka muhuba. Eri unere kumuwa hiyo tuoni. Hallelujah. Tamere kure wone kagirai. Aha. Na umahe na bayadhi mu. Neguonde guo. Nigeza jedhan na wina wabesha idhariri. Amen. Amen. Mwero radinyo neka gira kure ya mwena waru wa ikamuru. Emmanuel Children's Home kone kwa Duga Tagata House Manager. Na ogeda kogi njira na baya kwa ne 0721 570027 0721 570027 gaya kora adhime na kuonie njaga yake loki hoye sekedi emwe kana igire amen ndeke tuhoye yes. Jofa ni twa gutiana ni twa kwabararia ni tondu wa kigo gya kumwathani kigo kimwe tu mwathani Simon agigwathikira kigo kimwe tu ngai andu mangigwathikira na umoni hara megutahirira ndagutiana nda kwabararia na uthie na mbere gutwika maundu mega thini wari twaria Jesu Kristo ndona ndacokia ngatho amen he muroi gocokere na bayo ya thimu na ihenya ta micokere 0721 570027 wow yeah Jaga ya gai. Etago Reverend Esther Kafiro. Thank you very much wa Kafiro. Gayaro kwa adima ni sigo jaga. Na we karibu gatuhea sigo taishio. Amen.